Mũbango wa Motungata ma ũrigitani wa Social Health Insurance Fund SHIF ni ũmwe wa tabarĩra cia mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ũtanyĩtwo kũheana motungata maya kũrĩ mũkenya wothe gũtakũmakania gĩkĩro gĩake. Mũbango ũyũ mwerũ wa SHIF ũgũkorwo ũkĩeheria mũbango wa tene wa NHIF ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 57 angĩkorwo kwa ihinda rĩa thikũ 7 kwambĩrĩria mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku gũtigũkorwo na mũndũ gũcoka igoti-inĩ kũregana na itua rĩa igoti rĩa gũcokia CIIRA RIKO rĩrĩa rĩetĩkĩririe mũbango ũyũ ũrutithio wĩra. Na ndio sababu mimi niliwaahidi tutabadilisha mfumo wa afya katika Kenya. Sasa tuko na sheria mpya 4 ya kuhakikisha kwamba mambo ya afya inafikia kila Mkenya. Mũbango ũyũ mwerũ ũrateterithia no nginyanagia mũndũ wothe eyandĩkithie nĩguo kwamũkĩra motungata ma thirikari, kũrĩa ningĩ mũruti wothe wa wĩra arĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana mũcara-inĩ wake oro mweri. Na pia tuko na hazina maalum sasa. Tunaweka pesa kwa hazina maalum ya kutibu magonjwa kama kansa, ile hypertension, ile diabetes. Ningĩ rungu rwa mũbango ũyũ mũndũ wothe ũrĩ na mũbango wa gũcera gũkũ bũrũri-inĩ makĩria ma mwaka ũmwe nĩ arĩbataraga kũruta gĩcunjĩ kĩa mbeca kĩrĩa kĩrĩcangagĩra rungu rwa mũbango wa SHIF, na mũgeni o wothe ũrĩa ũrĩkoragwo icera-inĩ rĩa thĩ wa mwaka ũmwe nĩ arĩbataraga kũgũra mũbango wa ũrigitani ũrĩa ũhĩtũkĩtio rungu rwa watho wa motungata ma ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩ arĩa matandĩkĩtwo mawĩra nĩ marĩbataragwo kũruta ciringi 1,000 rungu rwa mũbango ũyũ gũkĩringithanio na ciringi 500 iria mararutaga rungu rwa mũbango wa NHIF. Wale wa chini zaidi, yule mtu ambaye huna uwezo wa kulipa bima ya afya ya NHIF, sasa serikali ya Kenya itakulipia. Tutaweza sasa kuambia wananchi wale walikuwa wanalipa pesa ya chini ya 500 shillings waanze kulipa 300 shillings. Nĩguo ũbatiĩ kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mũcara waku rungu rwa mũbango wa SHIF. Angĩkorwo wamũkagĩra mũcara wa ciringi 20,000 ũrĩrengagwo ciringi 550 gũkĩringithanio na marĩhi ma tene ma ciringi 750. Mũndũ wothe ũramũkĩra mũcara wa ciringi 50,000 na ararengagwo ciringi 1,500 rĩu abatiĩ kũrengwo ciringi 1,375 oro mweri, gũkũ mũcara wa ciringi 100,000 ũrĩrengagwo ciringi 2,750 kuma ciringi 1,700 iria ũrarengagwo mũbango-inĩ wa NHIF. Na mũndũ ũrĩa wamũkagĩra mũcara wa gatagatĩ ga ciringi 200,000 nginyagia ciringi 1,000,000 oro mweri arĩrengagwo gatagatĩ ga ciringi 5,500 nginyagia ciringi 27,500 gũkĩringithanio na ciringi 1,700 iria irarengagwo rungu rwa mũbango wa NHIF.